NHIF nĩ kwendeka gũkorwo na ũgarũrũku tondũ nĩ mbeca nĩ cioraga na andũ arĩa marĩ, nĩ tuge arĩa marĩ needy mũno, nĩ tuge matiakinyagĩrwo nĩ mbeca iria ingĩkĩmateithia. Ũguo nĩ tuge nĩ organization yendaga ĩkorwo ĩna mogarũrũku. Na ndĩ oho nĩ ndagazetire panel ya experts. Na nĩ marutire wĩra mĩeri 6, na mĩeri ĩyo nĩ mokire makĩingĩra NHIF na systems ciothe na magĩũka na magĩtarĩria maũndũ marĩa mangĩenda marorwo na magarũrwo, na gũgĩtuĩka ona mbeca ici ici twarĩhaga rĩ, ti wega atĩ Nyox ũkarĩha mbeca iria minister ararĩha. Ũguo nĩ twokire na tũkĩ propose na ngĩtwara cabinet ndeto ĩyo, ke mũndũ wĩna mbeca ciga igũrũ, mĩcara, mũcara mũnene nene, president na deputy marĩhe mbeca nyingĩ ikũringana na mũcara ũrĩa marakĩrĩhwo, minister ũguo gũikũrũka ũguo nginya mũndũ ũrĩa ũkĩrĩ clerk kana sweeper. Na ũhoro ũcio warĩ mwega, no haha aya marokire gũthiĩ rĩu gwĩ SHA rĩ, marokire formula ĩyo maramĩgarũra, magathiĩ nginya kwĩ mama mboga atuĩke nĩ ekũrĩha. Kũrĩa gũkoretwo na social health iraruta, mabũrũri marĩa makoretwo na social health iraruta wĩra wega rĩ, he category ya andũ yũkaga makerwo aya nĩ ithuĩ tũrĩrĩhagĩra ta thirikari, no ti atĩ we nĩ ũkũhota kũrĩha. Wa ũcio nĩ wa mbere. Ũguo ũgarũrũku nĩ wendekanaga, no ti ũgarũrũku ndĩracokire gũgĩthoma na kũigua. Wa kerĩ, mũtambo ũyũ ũrerwo rĩ wa birioni igana na birioni 110. 104. 104. Ũhoro ũcio nĩ ũhoro wĩna kĩeha tondũ kũragĩtuĩka ona ti mũtambo watwarirwo through process njega ya ũkĩgũrwo, na arĩa maheirwo ningĩ nĩ andũ makĩrĩ na interest cihana ũguo. Niĩ mũtambo ũrĩa, hĩndĩ yakwa, mũtambo ũrĩa ndakorire wendaga kũgũrwo rĩ, rĩu ngĩkĩingĩra kũrĩa, warĩ wa birioni 4. Rĩu ĩrĩ nĩ igana 100 4. Birioni igũrũ. Na icio inya rĩ, nĩ ndarĩ na problem tondũ onayo nĩ ndendire kũmenya birioni 4 nĩ mũtambo ũrĩkũ, tondũ already kwarĩ na mũtambo ũguo warĩ upgrade. Na mũtambo ũcio, although wabatiĩ rĩu gũconnect mathibitarĩ maigana ũna na Kenyatta na kĩ na kĩ, ciarĩ birioni 4, no nĩ twaregire tondũ nĩ ndonire hatirĩ na ũma. Rĩu mũtambo ũyũ wa 104 billion rĩ, ndimenyete nĩ ũrĩkũ niĩ. Mbeca icio, ndigwĩciria kana nĩ mbeca ikũhũthĩka wega. Inegene rĩrĩ ndĩrakora, tondũ rĩu ndĩ Nyandarua, nĩ ngoragwo Nyandarua maita maingĩ mũno mũno, inegene rĩrĩa rĩkuo atĩ ona wathiĩ rĩtwa rĩaku nĩ ndũgũkora ona ũrĩhĩte kĩrĩa ũrarĩha thibitarĩ, ndũrakĩmenya ũrĩa ihana. Ithuĩ tũtiũĩ. Wenda kũnina family na mũno mũno makĩria mũtumia, mũime maĩ, ũrigitani mwega na ũrĩmi. Rĩu haha atumia nĩ ahinyĩrĩria mũno tondũ ona mwana arwara rĩ, nũ ũkoragwo nake thibitarĩ mũno makĩria? Ira niĩ ndĩrarĩ thibitarĩ, ndwarĩtie, na rĩu mũtumia ũyũ tũrarĩ nake rĩ, mũthuri wake nĩwe wĩ thibitarĩ. Arauga rĩrĩ, onake nĩ ekwenda kũregister SHA na mũthuri, SHA yake nĩ ĩra register na ĩroka wega. Mũtumia arauga tondũ nĩ mũthuri wakwa rĩ, ithuĩ ona rĩu tũtikũregister nake, rĩtwa rĩake rĩraumire e mũthuri. Rĩa mũtumia. Na niĩ twĩ nake hau ũguo, ti ũhoro wa kũheo ndĩraria ũhoro wa That means ndangĩrigitwo na SHA ĩyo. Ndangĩrigitwo. Ndĩraria ũhoro wa ira. Ũguo he kaũndũ gataroka wega, narĩ korwo thirikari yathikĩrĩria ĩ, macokie makinya thutha ĩ, muge gũtirĩ hĩndĩ akenya mangĩkorwo no kũnegena maranegena. No rĩu marathiũrũrũka atĩ makahe andũ mũcere, magathaitha andũ register. Handũ ha mamonie the value ya kũregister na ũteithio ũkorwo wĩkuo, tondũ nĩ ngwĩraga kuria rũcinĩ nĩ tũrakorete mũthuri ũrarĩ thibitarĩ anjĩra niĩ nĩ ndĩhĩte, no ndageria kũgĩa ũtungata ndinagĩa. Nĩguo kesi icio ciĩkuo nyingĩ mũno. Narĩ korwo thirikari handũ ha gũtindĩkĩrĩria andũ mũkiuga SHA nĩ ĩraruta kana kĩrĩ, mũcokie ikinya thutha, mũrie atĩrĩrĩ, where did the rain start beating us? Tondũ nyamũ ĩyo nĩ kũharagania mĩciĩ mĩingĩ mũno. SHA nĩ kũharagania family nyingĩ mũno, na andũ nĩ makuĩte na andũ nĩ megũkua. Thank you very much. Twambe tuikĩrie hanini. Ceceni hakuhĩ nawe.